Aciari arĩa marĩ na ciana mathukuru-inĩ ma ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu Town rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa marĩhi mothe ma gĩthomo thukuru-inĩ icio kweherio na kũrĩa marĩrĩhagwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Mũmbunge Machua wa Ithaka nĩwe ũheanĩte rĩanĩrĩra rĩrĩ. Gũtirĩ mwana gũkũrĩrĩhaga ona ndururu ciothe cirĩrĩhagwo nĩ CDF. Koguo ũmũthĩ tũgũtuma gũkĩ-launch na tũkiuma also kũ-launch program ya Tap to It gũcoka atĩ mwana ararĩhaga ciringi 20 akahota kũrĩa taya inya akanyua cũrũ na lunch time akarĩa mũcere na ndengũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia gũkinyanĩria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa St Peters Duberi, Machua augĩte arongoreirie gũtigĩrĩra mwana wothe nĩona mweke wa gũthoma arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũkĩa na kwambararia ikĩro cia mathomo Kiambu mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Elimu Sure na Machua. Ndĩramakaga mũno ndathire ndatũra matũra ngona ciana cingatĩtwo na ũndũ wa fees. Ndĩreciria mũno na tũranyitana na komiti ya CDF tũroka na mũbango ũcio wa kuga atĩ kana kũbanga atĩ ciana citũ ciothe cia secondary school day secondary citigĩrĩraga ona ndururu. Na niĩ ngacokeria Ngai ngatho ngauga nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩko maũndũ maya marahotekana. Nĩ mũtaratara ũrĩa aciari matũgĩrĩtie makiuga atĩ nĩ ũkũmaũra mũrigo mũritũ wa gwetha bithi rĩrĩ makoretwo na ihinda iritũ nĩ ũkunderu wa mbeca na kwambatĩra kwa ngarama nene ya mũtũrĩre. Bithi nginyagia gĩa kũrĩa mĩgũnda-inĩ ukona gutikire mĩciĩ-inĩ gutikire rĩu twacoka tukona ciana citũ ikoka cukuru cingatuo rĩu tukona hau nĩ atũkĩrikithia gĩkĩro kĩngĩ. Kenete mũno nĩ Machua program nĩ iratũhũthĩria mũrigo wa mbeca na rĩu ciana itigũcoka gũtĩra cukuru nĩ kwaga mbia tondũ aingĩ nĩ maragaga school fees. Kono nĩ chance ĩho twaheo nĩgetha mũndũ wothe aingĩre kĩrathi na atuĩke wa gũthoma ko tũrakenera Ngai tondũ andũ othe magũkorwo me thukuru na ũguo nĩguo mũiganania wa andũ othe wa gĩthomo andũ othe mathome. Arutani maugĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ikĩro cia mathomo wa ciana nyingĩ nĩ cirateaga mahinda maingĩ rĩrĩa cingatĩtwo nĩ ũndũ wa bithi. Performance nĩ kwambatĩra tondũ ciana gũkorwo hihi nĩ ciatũmwo mũciĩ itarĩ igĩre mbeca nĩ irathiaga tene igaikara mũno. Barĩrĩ no nĩ gathĩrĩirio nĩ aciari makiuga atĩ nĩ kũmaũra mũrigo mũnene kuona ngarama ya ũtũũro onayo nĩ ĩkoretwo yambatĩrĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.